Gathashe mwanyamwiriri wa Muthingi TV ni twacokereria rucine ruru na makiria riu ikerekaine rito ria gatatu na kuria tuko riu twikimurika maundu matiganite na makiria maria tugaga ati nimo makoragwo mahutĩtie kana matuhutĩtie na njĩra ĩmwe ona kana ĩrĩa ĩngĩ. Muthenya wa ũmũthĩ tuko tukereria horo ya kindu gĩgwĩtwo mĩrimũ ya meciria. Ni tukumenya niki gĩcũngagĩrĩria mĩrimũ ya meciria irehagwo niki na kana nĩ kĩhonia, kuna ati no ukorwo wi hau na ndumenya wi mũrwaru mũrimũ wa meciria, no mane ati waya gwikora wigiterenge-ini gya gukorwo ati ni warwarire murimu uyu wa meciria. Koguo na gitio kinene ngwenda woe karamu gaku na ibuku riaku iriri riakwa tukorwo tukianiria na njira ithanite ukithomete kaundu kana meri ona kana matatu otoria tugukorwo tugithii na mbere na tabarira itu ya muthenya wa umuthi. Thaa ici ni thaa ithatu ikahitukia ndagika 15 na koguo na gitio kinene ngaikwira riu guthii na mbere na kurumanira hamwe na ithuĩ. Kiuria giothe ungikorwo nakio no ututumire kuri mwena wa Facebook ni @Muthingi TV, kuri mwena wa YouTube ni @Muthingi TV. Mahinda mothe ni ngwiraga ni nawe twacemania na unjite Kariuki wandu ati ni gukorwo ngitikana, koguo hatakiri kuria marigu. Mugeni wakwa ni arikitie gukinya guku studio. Karibu sana. Asante. Rucini rwega. Rucini rwega. Kwirwo atia? Ndirie na uru. Good. Ndi mukenu guka guku. Ndakena ni gukuona. Ndageithia eroreri aitu. Yes. Na ndi mukenu ni ndereti eno. Niguo. Tondu ni maundu meho twina mo na no nginya tugerie gutaukwo nimo nigetha tugie na gwetha kihonia. Tondu maundu maya ni maitu na Ngai ni atutigeire umenyo na meciria ma kumenya haria turi, kuria tumite na kuria tukienda guthii. Wita mundu kiumbe kana twita bururi kana twita ruriri. Good. Gado githi mwirori wa Muthingi TV mwirori twaria kuno rio gikaga niguo tukigire ndereti-ini itu rucine ru. Nie njitagwo Maura wa Ngugi, gacoki hiine ngetwo Gregory, koguo Gregory Maura Ngugi. Ndi mutarani. Good. Na githungu twitaga psychologist. Njikite counseling psychology. Niguo. Uguo niguo njititwo thiini wa muturire uyu. Good. Ngorwo ngirutithania na andu na ngorwo ngibacirira na ngimenya na giteithania na andu aria Ngai akindumira tuteithania. Good. Yes. Konyu ni kurite. Gwitu kurite. Kindigio kiuria kia mbere ndacemania na mundu ndiramuria ngikimenya kana gwitu kurite muno no ni ratuthomithia githomo kinene. That haria mai mageraga no makagera. Wow. Matigacetia. No moke me manini. No makagera. No makagera. Ona twatura miaka igana. Haria mai mageraga. No makagera. That is 1 2. Tuhuthire mitwe itu. Twahuthira na mitwe itu atia. Haria hena rũĩ. Rũĩ ni rũthiaga kahinda o horia karoka. Yes. Rukuite tĩri rwoka rwikirite guku thi. Riverbed. Correct. Koguo tutangiokaga ithuĩ tondu twina meciria tukaruta. Nigetha riria kiguo gioka ikahota kugera. Yes. Koguo aiko tuli ikaraga tuikara uguo no tuli age mbeca cia maintenance ri. Yes. Na drainage. Ri. Maya nimo matukio. Aya au tuli ukatwaria muthenya ungi gwiciria maundu maya mahorera. Muthenya umuthi twenda kwariria horo iyi kindu gigwitwo mirimu ya meciria. Kiuria kia mbere na nikio njuragia na nikio gukuria rucine ruru mundu ugwitwo ti Mwaura. Murimu wa meciria hindi ria ritwa riu ria gwitwo niki kiu in a nutshell? In a nutshell, murimu wa meciria ri, murimu wa meciria no korwo geka uthi karaihu muno. Kauthi gaka karaihu ri, reke nyambe njuge atiriri, mundu wina ugima wa meciria akohana atia kana akoragwo agika maundu mahana. The first thing to learn ni mundu wina kindu gigwitwo ugima mwega wa meciria. Correct. Before tuthiete tukarora mirimu ino kana mundu tari na ugima wa meciria, tungigwa mundu wina ugima wa meciria atia. Yes. Njitikiria ngayanie kiuria giki maita meri. Niguo. Wa mbere ni mundu nawe na mundu na kuria ikaraga kana environment ya ri ikaraga. Correct. Mundu nawe mwenyewe ri ndita Mwaura ri. Ni hota guikarania na Mwaura. Tondu kindu kia mbere, the greatest relationship kana undu umwe wa mbere na wa bata ni kuhota kwamba guikarania na Mwaura. Yes. Nyambe jethe Mwaura. Jita Mwaura jikarania na Mwaura. Correct. Tondu Ngai niwe uhete nie ni ndi ya ngima. Nie ni ndihetwo talents mawigwi, nie ni hetwo meciria, nie ni hotithitio gwika maundu. Koguo aiko ndingihota guikarania na Mwaura, ucio niguo thina wa mbere uria munene. Na niguo mami wa mirimu ya meciria. Tondu ndaremo guikarania nani. Na magwo guikarania nani atia wa mbere
niĩ njamagereria maũndũ na ndirĩkagia maũndũ marĩa ndanambĩrĩria na mwene ũrenia ndore maũndũ marĩa mũndũ ũcio anambĩrĩria makome maingĩ mũno no ndarĩkagia wa kerĩ mũndũ ũtahotaga gũkoma wanona wathiĩ toro ithaa rĩrĩa ũthiaga toro na ndũrona toro ndũrĩ na ũgima wa meciria tondũ Ngai akokimbĩte hakiri cia mũndũ atĩ rĩrĩa wokĩra he maũndũ marĩa mekĩkaga he maũndũ hakiri ciaku he indo hakiri ciaku irekeragia nigetha ũgĩe concentration hena andũ moigaga atĩ nĩ matiũtaga gũkoma kau nĩ gathĩna ndĩrageririe gũkoma ira ndĩrarema kau nĩ gathĩna rĩrĩa gathiĩ thikũ 3 4 5 kau nĩ gathĩna tondũ the moment waga gũkoma mwĩrĩ waku immunity ĩthiaga thĩ the moment warega gũkoma kinya gwĩciria gwaku kinya mawĩigwi maku nduonaga maũndũ ũrĩa kwagĩrĩire wagũ nĩ gũkoma mathaa maigana wagũ nĩ gũkoma mathaa 6 na nuthu kana mathaa 7 gũtũthiĩte na mbere koguo angĩkorwo ndũkomaga mathaa mau mothe wĩharĩrie mbeca na kahinda ga gũtwarĩra ndagĩtarĩ ũcio nĩ wa kerĩ mbeca na kahinda ga gũtwarĩra ndagĩtarĩ nĩguo toro correct wa mbere nĩ gũikarania na niĩ wa kerĩ nĩ toro wa gatatũ nĩ irio ũngĩkona nĩ ũrarĩa mũno kana ndũrarĩa kau nĩ gathĩna ũngĩrora mĩĩrĩ ĩrĩa twĩnayo ithuĩ especially twĩta rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ ti atĩ mĩĩrĩ ĩno nĩ kũrĩa tũrĩte tũgaikara tũkahũnda mũno nĩ relationship yakwa na irio tondũ rĩrĩa itarĩ sawa nĩ etendaga kũrĩa kuna mũndũ ũrĩkĩrĩrwo thani nyingĩ mũno na wĩra witũ no gũikara thĩ kuna mũndũ ũrokũimbara iba so it is a challenge very important rĩrĩa ndĩ wĩra-inĩ rĩ another thing tũmetaga concentration na attention no ũkorwo wĩtĩte mwaũra studio no nĩ mwĩrĩ ũrona no hakiri itirĩ gũkũ ndĩ wobici kana ndĩ mũciĩ kana nĩ ngombe ndĩratuĩra ũgĩkona nĩ wĩna mistakes nĩ wetema gũtũra wĩtemete we ũgĩtuĩra ng'ombe tondũ hakiri ciaku na mwĩrĩ waku itikoragwo ci kĩndũ kĩmwe itiratwarana mũndũ ũyũ nĩ ahotaga kũ establish relationships ta rĩu niĩ njiarĩtwo kwa Ngũgĩ ngarererwo kuo he mami he mũrũ wa maitũ he mwarĩ wa mũitũ tũikaranagia atĩa nao kũu gwitũ tũikaranagia atĩa nĩ kũrĩ ngũĩ twaranaga atĩa twĩkaga atĩa maũndũ macio mothe mau nĩmo maratuonia atĩrĩrĩ kana gũkũ kwĩna ũgima wa mwĩrĩ kwĩna ũgima wa meciria tondũ ndingĩhota kũ establish relationships njega kinya na andũ arĩa ta rĩu ndĩ baba wa Ngũgĩ na Njeri na Wachira na mũthuri wa Wambui andũ acio njikaranagia na wate tondũ andũ acio nĩo mangĩ aiko nĩ hotaga gũikarania nao ũndũ marakũra na marandandũka na mena peace mena thayũ koguo nĩ kuonania niĩ ndĩta mũthuri wa mũciĩ ũcio kwĩna ũgima wa mwĩrĩ koguo no tuge yambagia harĩa thĩ gĩtara kĩrĩa kĩega mũno kĩa ũgima wa mwĩrĩ nĩ mũciĩ njokera hau gĩtara kĩrĩa kĩnene mũno na gĩbata kĩa ũgima wa mwĩrĩ na meciria na maũndũ marĩa mothe ithuĩ bũrũri tũkagĩa kana rũrĩrĩ tũgatuĩka nĩ mũciĩ mũciĩ ũngĩkahotoma maũndũ mothe thĩinĩ wa bũrũri nĩ mahota harĩ kaũndũ wa gweta wauga kana tũrari ũhoro wĩgiĩ kũgeria understand kana kũnyita ũhoro tũreta nĩguo ũhoro wĩgiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo mĩrimũ ĩno ya meciria na nĩ twagwĩte tuga atĩrĩrĩ ũrĩa andũ maraikarania kana gũikarania na andũ na hau nĩho tũraroreria ũhoro wĩgiĩ meciria there is this perception ya andũ moigaga atĩrĩrĩ bata we wĩikare na ndũramakania ũrĩa mũgũikarania na let me give you an example in the society kwĩna andũ in the society moĩkaine mũtingĩikarania na ng'ania mũtingĩrutithania wĩra na ng'ania ona mawĩra-inĩ mũndũ ũcio mũtingĩrutithania wĩra nake nĩ ũrĩa hana nĩ gĩtango nĩkĩ society-inĩ noguo kũhana mũndũ ũyũ mũtingĩrutithania wĩra nake kana mũndũ ũcio ũrenda kũnjĩra eni ũcio kĩrĩ thĩna mũnene mũno tondũ ndũĩ gũikarania nake na nĩkĩ gĩtũmaga nĩ mũgũikarania na Mwaũra wa mbere nĩ kũrĩa ndarereirwo we wĩta mũciari wĩna kana hau ũthikĩrĩrie wega na ndahoya ũthikĩrĩrie wega rĩrĩa mwana ũcio wa mũkũma ũtura ũkũma mwana waku rĩrĩa mwana ũcio watura ũmũhũrĩte ũramũhe ruo so mwana ũcio hakiri ciake na mwĩrĩ cithiaga kweheranĩra he mũciari ũkũria atĩrĩrĩ nĩngũka hau
Good. Kithi na mbere. Twari horo wa gukuma rugo. Riria mwana ucio wa muthinekania. Riria arenda gugukuhiriria nduri na kahinda gake. We uraturerera mundu utari na ugima wa meciria. Riria mwe na muthuri na mutumia kana mutumia na muthuri mwaru wa mbere ya ciana mwacokaniria mbere ya ciana. Mundu ucio muratuturira mundu uria muratuthondekera ndari na ugima wa meciria. Good. Kugu this is the foundation. Mucie mwana uyu ni wa mukuhiriirie no warerire mwana uyu tondu ni kindu kia mbere woka thiini wa counseling juragia mundu kwanyu kwa hanaga atia niki ungiririkana what are your memories riria wari munini tondu kiu nikio kiambiriria kiogima wa mwiri na meciria tondu aiko hakiri itire na uigiririki mwiri wothe ndukona uigiririki tondu kiga kiria kinene gifata thiini wa mwiri ni hakiri. Good. No dinio kuguru na ndure no dinio guoko na ndure no hakiri igihetia ngwe handu nguthwo mutwe muturire wakwa utuikaga compromise dituraga ringi uria ndiraturaga kugu andu aitu thiini wa tabarira yo muthi haiko he kindu ingienda umenye ni kwirora na kwimenyerera nigetha uture na maundu maria Ngai yakwihokeirie na maundu maria wendaga magakinyanira. So the first thing ni trauma. Yes. Ndugathinekanie mwana ucio murore tondu 2008 ndathire Kamiti prison. Nikuo ndatumitwo ngeke practicum yakwa ithuĩ tugithoma tugika counseling mundu wothe thomete counseling ni tutumagwo maundu maria turathomaga tuthie tukama practice. Ni ndathire njera Kamiti prison ndadira na andu aria makondemetwo andu aria magiu ni kuragwo na andu aria megutura njera muturire-ini wayo. Yes. No ndamarora wega ri niguo amwe ni mahititie na thirikari igakiona ni wega uguo no ndarora kiambiriria kia mundu uyu haria hahotomeire ni haria mucie angiko he kindu gifata thiini wa ugima wa mwiri kana ugima wa meciria ni mucie micie itu ni angiugaga ni ndihithaga aiko mutiraiguithania ta makeherana rai na no menyo nducio ni cungiririe maundu maingi nginya njuraga no gukorwo ikionekana ni tondu ndiri na meciria ndiri na ugima wa meciria muthenya wa Saturday ndari handu na andu tuikarite no handu ni hokire mwanake umwe ani atwiraga ati we ni araiguo fiu ena thina tondu endaga kinya kuraga muiritu wake riu twari na ihinda iritu muno kugeria kumwarithia ni undu wa mucie wake atwiraga ni maundu ni mathukanite na result ya maundu guthukana macungiririe meciria make maramwira uhoro wa njura tondu mucie nikuo tukoragwo mucie niguo mundu riria mucie wahotoma ni uguo undu ungi tukirora ugima uyu wa meciria riria mundu arakura ri ni akure na irungo riake riria gekana reke gatritwo takana na karorwo getakana. Correct. Riria kinya miaka 10 kinya miaka kibauri ni arorwo ahote kwimenya tondu hau niho mundu abagia kuria ndio tucietaga developmental competencies. Correct. Atiriria ngombe iharia gacau-ini tumihe iria riria yakura tukamiambia na kumihe thara na tukambia kumihe mirio to nio tugathi tumihete kinya riria tukamihe thara kinya riria tukahota kumikama noguo ureri wa mundu ukoragwo. So developmental competences ni cia bata muno ati ndakinya miaka 20 kuma miaka 20 kinya miaka 30 njagi ni gwika atia ha niho mundu oragia gwitu kwa hanaga atia ndi unyumite kuone atia ingienda na ngorwo ndire na ruo ndako ndi na ruo hau niho tuonaga mundu ni ambia twambiririe meciria kuharia tuhotomeraga ta meciria hau niho wonaga njohi yambiriria njohi yambiriria niki ndina maiwi damaged mena ruo ndina mawigwi mena ruo maumeta ndiendirwo gwitu gwitu ri ni ngitia kindu ndiguagwo no njoroge witu kana njeri witu angitia kindu ucio niwe uiguagwo ni tuonirio ni aciari aitu atingania niwe wa bata gutukira iyo na gwitu gukiario ithuĩ tutithikagĩrĩrio ng'ania nĩ wothikagĩrĩrio. Yes. Ithuĩ nĩ tuonirio nĩ mami na baba ndĩmbagayũkanyirie. Rĩu mami endaga gũtũgucia mwena wake na baba endaga gũtũgucia mwena wake. Ithuĩ tũtwarĩ ho mũkĩonana. Kuguo maũndũ manyu mũkaragia na mũgahota gũsolve. So mũgatũma ithuĩ tũtuĩke ciana. So mĩciĩ ndawa. Ndathiĩ thukuru ndaremwo nĩ gũthoma nĩkĩ? Tondu mami na baba nĩ ndatigire magicokanĩrĩria. Kuguo ndathiĩ thukuru ndona ndingĩkorwo ndĩna thayũ. Kuguo kinya mwahotomia kinya gĩthomo gĩakwa inyuĩ mwĩta aciari. Mũciĩ wahotomia gĩthomo gĩakwa.
to ndinahota guthoma na ndathie thukuru I am psychologically disturbed tondu ndingihota kinya gu concentrate ona mwarimu ndamuona haria mbere arona mwiri no hakiri ciakwa ci mucie ndi mundu mumaku kenguthekia ungikamakia mwana kana umumakie kana aigue ni kwaga thayo twambagia kuhuthira hakiri iria ngigu atiriri we use the primitive mind koguo ni kuri hakiri iria ngigu ni kuri hakiri njugi na hakiri ngigu hakiri njugi ri ci mutu-ini wa mundu wina cio agaru ni ndamenya nikio nyona hena andu matahuthagira hakiri ndamenya ti hakiri matahuthagira ni makona cio mundu ni akona hakiri ngigu na hakiri njugi hakiri ngigu ri ucihuthagire riria riri wa maka riria maundu mathi uria gutagiriire riria maundu mekika uria uteku expectate mundu ahuthagira hakiri iria ngigu kana riria wina conflict koguo wamakia mwana ucio kinya githomo ndakaigua mwana ucio ndakemenya athugumaga uriri agastama akaremukinya ni guthoma wenda kujira maundu macio mothe magweta ni as a result of mwana he handu ni he maundu agererio maritu na kigurie kiurie tondu na kiurie kiunjitikirie ngurie na ni ngukuria ni tuiguaga ati mutumia akuite mwana ri ni akoragwo very careful tondu onake angimaka mwana ni amaka niguo twikaga atiriri evidently nie hakwa mutumia wakwa ena nda ya ngugi ri twari na challenges correct so twamenyaga ngugi ndari sawa arega gukik arega gukik nda ya nyina mwana uria aracera ku thiini riria mutumia amaka kana riria mutumia atari sawa kana riria ni mutumia riria wohanda wira ndeno ndiramiendete already no ingirio horo it is rejection tondu riria ndi mukenu mwiri wakwa ni umenya ndi mukenu na riria ndi murakaru mwiri waku ni umenya ndi murakaru niki tondu hormones iria ndiriricaga ndi mukenu na hormones iria ndiriricaga ndi mukenu ndi murakaru itiko itwaranite ndugiko wi mukenu no wi murakaru the same either wi mukenu kana wi murakaru it is that kugu mwana ni amenyaga mwana enda ya nyina ni amenyaga uria environment ya nyina ehana na nikio ithuĩ twita ruriri no nginya twirore riu ngirora ruriri-ini rwa Gikuyu ni ndirauga ndina ngwiciria thomi aria twina twita ruriri rwa Gikuyu ni twagirwo ni tugucoka baranginyo ungirora haria uria muthungu okire na agitwika na haria atutigire na maundu maria atutigire na marieti atigire eka maundu mau meguthie miaka 220 twi 60 ya mbere ni tutigetie 60 ingeicho maundu maria muthungu atuhitukiirie maundu maria muthungu ahitukiirie aguka mangikathira mutiguthira mangikauma meciria-ini mangikauma raini-ini ino kuma kuria gwitwo gutakuma yani tuhane mariganirwo twari horo wa miaka 200 ma mirongo yo 5 tondu wa mbere athigithire guka muthungu akimutunya indo ciake akimutua ti mundu akinyarana na akimena guko uyu waumire ruharo-ini agiuka mucie agikora cucu akora cucu ri he micii mingi muno matiaiguithanirie kana ukone maiguithanirie gukari na maruru matahana maruru no aguikiria ruhio that is why amwe aciari ya guka mari very bitter ona aciari tu nie nawe tondu turi arika tathi gwe baba wanyu rore mawigwi ma baba wanyu mahana gati ini tondu muthungu atigire atume psychologically no tutire twacoka baranginyo na nikio wonaga kinya central micii itu micii hitu maundu maitu mothe nothing is working and what is working ni tuthie njurire wira-ini njone mbeca tondu ndiretha acceptance ndirenda kuoneka no ndirenda kuoneka na njira iria yagiriire miaka 220 ma mirongo iri so guka ni athigithwo ni muthungu arera baba niguo arera mundu broken no rinde haha athigithwo ndananengerwo indo ciake ndananengerwo kwanja ta uria wanyiri athongire uguo agikora athimi akena akorire mburi cihurite kiugo athongo uguo agicoka akorire ng'ombe cihurite kuu kuguo kinya se yake ndari ni atuika compromised kuma na kuu thiini na tutire twaroro kuguo na twarora maundu maitu central ni twagirwo kumarora na njira ya mwanya in terms of trauma atire mura mu Africa ri mundu mwega muno muthaka woi Ngai gutiri mundu ungihoya na ni njugaga mukira mundu muiru
Hindi ria muthungu okire. Ai. Akeinterfere. Na ithuĩ biũ. Kuma ũngai witũ maũndũ maitũ mothe maũndũ hau niho twahotomeire. Hau niho Kirituramba, hau niho twahotomeire tondũ tataratirĩrĩ kuma Egypt kinya South Africa gũtiarĩ na mũndũ warĩ na njera kana mũthigari. Na the moment ũrona mũthigari na ũrona njera, that represent a system that is not ours. Ithuĩ twarĩ andũ mahotaga kwĩyatha. Ithuĩ twarĩ rũrĩrĩ, twarĩ andũ airũ moĩ kwĩyatha. Tũtietagĩrĩra tuko twĩrwo nĩ mũndũ, nĩ tweyũĩ ndĩ mũthuri wa kĩkĩro kĩrĩkũ, nĩ maũndũ marĩkũ njagĩrĩirwo nĩ gwĩka, ndakinya haha njagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa, nĩ maũndũ marĩkũ makwa ndĩ ta mũndũ. Hau nĩ tweherire na tũkĩeherio na tũkiũra. Nĩndĩrakenaga mũno nĩ John Paul II, the late. Yes, that is correct. Nĩ mũgathoreki nĩ atũheire kĩndũ gĩtagwo African Synod. Ithuĩ twarĩrie kanitha no tigwĩciria nĩ twamĩarĩirie. Ithuĩ twĩtairwo twĩre kanitha tũrĩ au no ndigwĩciria nĩ twamĩarĩirie. Aca, that is a debate for another day. Correct. Tondũ nĩ twagĩkwarĩria kanitha tũmwĩre atĩrĩrĩ, kanitha inyuĩ mwatũkorire twĩũ na twĩhana tũrorete kũ. No nĩguo twĩkaga. Maya nĩmo maũndũ marĩa maitũ. Ũũ nĩguo twaikaraga. But we didn't go that. That is a discussion for another day. So tuma haha hatroma. Yes. Twatigwo nĩ mũthũngũ. Baba guka arera baba. Baba andera. Koguo tuwana tũrĩa ũrona twĩ arũme arĩa me mĩaka 40 gũikũrũka. They are very broken from within. Matakiũĩ kwenda tondũ matiendirwo. Gwitũ ndũngĩonirwo ũikarĩte thĩ ũguo ũtarĩ na wĩra. Should that be the cause of maũndũ marĩa marahanĩka gũkũ bũrũri-inĩ mara? Especially central. Even homosexuality maũndũ mau mothe nĩ mũndũ ũhotomete kuma na thĩinĩ. There's one mũndũ ũikarĩte hana akĩnjĩra atĩrĩrĩ. Aca ti haha twarĩ nake handũ akĩnjĩra atĩrĩrĩ. Andũ aingĩ ona arĩa manyuaga njohi mangĩthuthurio nĩ harĩ na kĩndũ gĩtagwo underlying factors. Good. Niĩ ndĩ ta counseling psychologist rĩ, ndimakagio nĩ njohi. This is a presenting issue. Kiki nĩ kĩrĩa kĩroneka. Kĩĩ gĩtaroneka. Tondũ kĩu nĩkĩo we ũgĩciarwo, niĩ ngĩciarwo nĩ mami witũ rĩ. Ngai thĩinĩ wa ũmbĩre wake rĩ, ndonete nĩ ndĩrabatara njohi. Good. Nĩ tũraiguithania? Correct. So, he kĩrĩa gĩaciarirwo thĩinĩ wakwa. Na ũrĩa gĩaciarirwo gũtirĩ mũndũ ũĩ tiga we. Yes. Gũtirĩ mũndũ ũkoragwo akĩmenya tiga we. Yes. We mũnyui wa njohi. Gũtirĩ mũndũ ũkoragwo akĩmenya tiga we. Ona ni ndĩ ta mũtarani ngoragwo na scientific knowledge, ngoragwo na gĩthomo. Gĩa gũgũteithia kũnjĩre atĩrĩrĩ, tugerie kũmenya atĩrĩrĩ kĩndũ gĩkĩ gĩaciarirwo atĩa. Good. Na kĩndũ gĩkĩ gĩaciarirwo tondũ gĩaciarirwo thĩinĩ waku rĩ, we nĩ we ũkorwo na hinya we. Wa gũ-control kĩndũ kĩu na wa kũhona na wa kuga ihe kuma ũmũthĩ ndigũcoka kũnyua njohi ĩno. Na wĩna capacity no kinya ndũbatara gũtwarwo rehab. It all starts from here. Nĩ tondũ nĩ wahota kwĩmenya, nĩ wahota gwĩtaũkwo. What is self-awareness? Kuimenya diki. That is a discussion for another day. Discussion for another day. Hai no negire cama. Kiturania atiriri mundu gwitwo Mwaura. Na ndika nĩ gũkorwo nyumĩte nja ya topic. Tori horo wa mĩrimũ wa meciria. Tutanagira mĩrimũ-inĩ ya meciria kana o tũrĩ ndereti-inĩ ũrĩ. He kĩndũ twĩragwo atĩrĩrĩ. Meciria na makĩria your brains nĩ ĩrĩ hinya mũno. It all starts from your brain. True. It's your engine. Koguo urenda kũnjĩra by the time mũndũ aroka kũthũkia engine ĩno ĩretwo meciria rĩ kana the brain rĩ, process ĩyo kwĩhana atĩa tondũ aiko ĩno nĩyo engine ya niĩ ndĩtakariũki nĩyo engine yaku. Then tũrarĩ ũhoro wa mũrimũ ũrĩa ũngĩkũmĩ no me mũrimũ kũgũmĩra engine ya ngari nĩ kuga ngari ĩyo no wamĩpark na no wamĩnina na ngari ĩyo no wamĩpark. Mũrimũ ũyũ nĩgetha ũtuĩke mũrimũ rĩ, nĩ maũndũ marĩa mothe twarĩrĩria. Maya mothe twauga mũciĩ. Yes. Twauga ũrĩa wakũra. Mũrerere nĩ wahota gũkorwo atĩ harĩa irũngo rĩrĩa ũrĩ nĩ wahota kũrĩtũra na wagĩa maũndũ marĩa wagĩrĩire. Correct. Every stage significance yayo na ũkarerwo ũrĩa kwagĩrĩire. Angĩkorwo wĩ mwana rerwo ta mwana. Angĩkorwo wĩ mwana less than mĩaka 10. Yes. Reke mũndũ ũcio akorwo mwana. Nĩ nyonete rĩrĩ mũndũ gwĩtwo Mwaura. Ciana igakũra igakinya handũ makagĩa na kĩndũ kĩu tũrauga gĩtwo trauma. Nĩkĩ? Nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa magereire kana kuona aciari o makĩmagereria. Nĩ ona mũndũ wĩna mathĩna ma kĩhiko. Oka ndĩmũragia atĩrĩ gwanyu kũhanaga atĩa. Tondũ wendo wa mbere nĩ wa kwanyu.
angĩkorwo kwanyu ndwendirwo onani wakorana nani na mĩaka 35 ndũngĩhota kũnyenda tondũ ndũĩ wendo nĩkĩ ndũngĩhota so wa mbere ona arĩa marenda kũhikania tũmeraga tamba wambe wĩyethe we na before ũthiĩte kinya gũtwara mũndũ ũyũ kũrĩ aciari kũrĩ pastor waku amba ũke kũrĩ ithuĩ nĩ ithuĩ tũgũkũhe go ahead nigetha mũkende mũũrie atĩrĩ wetandĩra kwa maũndũ arĩa kwanyu kwahanaga atĩa mamu wanyu na baba wanyu maikaranagia atĩa nũ waragia kwanyu tondũ aiko mũirĩtu ũyũ mamu wao nĩwe waragia kwao na gwitũ baba witũ nĩwe waragia kana gwitũ nĩ kwarĩ na ũiguithanio nĩ maragia makaiguithania makauga tũkũgera haha tũtikaiguithania na mũndũ ũcio tũtikaiguithania it is not rocket science tũtikaiguithania tondũ ũrĩa oĩ kwao mamu wao nĩwe ugaga na niĩ gwitũ njũĩ andũ maikaraga thĩ makaiguithania koguo ũrĩa arenda kũni dominate na niĩ ndingĩtĩkĩra kũdominate na ndetĩkĩra kũdominate nĩ ũguo good tukiri horo wigi mĩrimũ ĩno ya meciria nĩ tũgweta maũndũ mamwe marĩa tũngiuga nĩ mo causes ya maũndũ maya na kana nĩ tũngiuga na gĩthũngũ gĩtagwo the genesis ya maũndũ maya he mũndũ ũragia atĩrĩrĩ no mũhaka ĩkorwo mũndũ mũgima nĩwe wĩna mũrimũ wa meciria kana ndũrĩ mũrimũ wa meciria ndĩrame separate na maũndũ merĩ he andũ maciaragwo mena ũtingiaru that one we understand that one is genetic now ati ukiuma nda ya mamu wanyu he andũ makoragwo na mena ũtingiaru na wĩra witũ nĩ kũmenda na makorwo mekuo tondũ nĩ aitũ no ũkorwo wĩna sister yaku wĩna brother yaku nĩ kũrĩ thiorĩ nyingĩ mũno no niĩ hakwa njũĩ Ngai nĩ atwendete na no tũheaga maũndũ marĩa mothe twĩnamo na nĩ atũkinyanagĩria kũtũmenya tũgũikara na ciana andũ acio atĩa ũndũ wa kerĩ rĩ nĩ rĩrĩa ndagererio maruo kana rĩrĩa ndarega gũkorwo kũndũ kũrĩa kwagĩrĩire ũndũ ũngĩ ũrehaga rĩu conditions ici rĩ nĩ kwaga kũruta wĩra waku we wanakinya mĩaka 18 an adult nĩ wambie kwĩyetha niĩ ndĩyo kiuria kĩnene njũragia mũndũ thĩinĩ wa ũtũũro na self awareness niĩ njũragia mũndũ who is the most important person in the world angĩkorwo tiwe mwĩroreri we ũrandora we nĩ kũrora ũrora thĩinĩ wa thĩ you are loitering I am the most important person ndingĩhota kũrora andũ akwa ndingĩhota gũkorwo ngĩnyita maũndũ marĩa Ngai anjĩhokeire ngĩhota kinya kũruta wĩra wakwa angĩkorwo ndiĩyũĩ and I'm the most important person nĩ njagĩrĩirwo wĩrore ni o mũndũ wĩrore nĩgetha rĩrĩ ndigakorwo thĩna kwĩ we nawe ndũgakorwo thĩna kũrĩ niĩ tũhote gũtwarana ona nĩ ngũhota kũrĩa ciana ciakwa nĩ ngũhota kũronyitĩrĩra maũndũ marĩa the process of awareness nĩguo kũmenya your fault your weaknesses na your strengths ni no kahota ku accept ũkamenya ni haha nĩ ndĩ ũtingiaru haha nĩ ndakaraga haha njĩkaga nĩ hiũkagĩrwo koguo twakinya haha twakinyania na mũndũ handi ndaga gũkĩra haha tondũ nĩ hiũkagĩrwo rĩu ũkemenya no tũmĩtaga self mastery ukahota kwĩ master we ingĩaga maũndũ maya mothe nĩkĩ kĩngoraga wa mbere nĩ anxiety ucio nĩ mũrimũ wa meciria wa mbere tagwo anxiety koragwo rĩrĩ gũkorwo ũtaiganĩire ndina mĩhĩtangĩko yani ndĩkũrĩa yani ndĩreka maũndũ maingĩ ũrĩmwe ndĩhagĩrire thaburia harĩa riko ndĩrenda gũthiĩ gũkama ndĩrakaranga mboga ndĩrĩkĩte in short yani gũtirĩ ũndũ yani ndingĩambia ũndũ njĩke ndĩkie ũcio ũngĩ njĩke ndĩkie na gũkorwo ndĩ mũmaku ndikĩria kĩroka I don't know ndiũĩ kĩrĩa kĩroka yani ndiũĩ gwambia handĩki ha ona gũthiĩ toro ũrathiĩ toro tondũ andũ acio makomba rĩa ndũgũ meciria ũru mũno tagwo anxiety nĩ njũru mũno number 2 ngĩtinda hau mbere rĩ nĩ hakinyaga handũ mwĩrĩ waku ũkambia kwĩyeherera na hakiri ciaku kage na separation ukambia kwĩyeherera nĩ kuga atĩ rĩu kĩrĩa ũreciria tikio mwĩrĩ ũreka tiguo ũreka maũndũ separate na nĩkĩo ona arĩa tũrĩa twĩtaga gũrũki that is the highest condition ya kwĩyeherera tũmĩtaga schizophrenic hau nĩ kwehereirie biũ hakiri ci mwanya na mwĩrĩ wĩ mwanya nĩkĩo ona mũndũ ũcio akĩrina thikũ ithano atarĩ akoma athiaga ũtukũ na mũthenya atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩyo mwĩrĩ nĩ ũnogire no mwĩrĩ hakiri na mwĩrĩ itiratwarana
na niguo mundu akome no muhaka ici ciere ciuke no nginya mwiri na hakiri cikoci kindu kimwogu ati hakiri ciera mwiri riu niku you are taking a rest. Yes, umenye ngwirire warega gukoma ni uharirie bia na kahinda ga gutwarira ndagitari. Yes, gutire hindi hakiri ciaku ciruta giko tiga riria witoro muthuri na nikio wathie waekura oguo njuiri ukoraga ni withambaga muthenya no ni ukona munduko kuguo riria warega gukoma hakiri ciaku cigaga giko na ni ugakinya handu ugie mirimo ya mwiciria ukona ni urariganirwo muno utororiganagirwo we na kurakara yani urarakara within a second ikuria iguru temper ni yambata you are so tempered yedo ria komaga excess riu kau nako ni gathina kangi kau gangi ni gathina kangi tondu nduri balanced. Yes, nduri na balance ni ukomire muno kana ndurakoma no nginya ukorwo wi na balance komaga mathaa maiga kugu ugate ha heno ria ugikoma hakiri ciaku ni irutaga giko ini na iraruta giko kiria kiha ikiri watinda ugithondeka ta riu itagikihota kuruta giko tondu system ciothe iraruta wira ni ta pistons ya ngari kugu hakiri kugu wira uri urutagwo ni neurons no riria wathi wakoma hakiri ni ihoreraga na ikahota kuruta giko nikio tukona pause nikio hakiri gukona hihirio citagwo hihirio. So hihirio-ini ici ri niho harutagwo giko ni hakiri riria wakoma ningi ndugaikomete na muno tondu wakoma ningi muno ni kuonanagia hakiri ciaku he maundu itireka tondu itiragukiria atire mundu gwitumura wakoma hakiri ni ikomaga ini he mwena ukomaga na he mwena utakomaga mwena uria ukontrolaga ngoro yaku kuhura ndukomaga guthia irio ndukomaga gukuria we ucio mwena ndukomaga but there is a part no he iria ya gwiciria ya kuririkana iyo ni ikomaga. How big is the brain tondu twari uhoro wa kindu ni atire ni mundu Wala skale ya mundu ri hakiri computer ya nene pio ona tutakire turakinyia guthondeka computer ta hege haka na hakiri cia mundu tutire baru. What do you mean? Gutiri hakiri kwite maundu maingi muno muthuri hakiri nicio mundu ni hakiri aya mundu ni hakiri koguo juda mundu angigucia bangi agaikia iguru gukamenya we thino ria urehe we wirite maundu mangi mataramenyeka. That is one. So kinyo huthiri wa ndawa cia kurefia na cia gwithesha na njohi iria turona ucio no murimu wa meciria. Niria ndaremwo ni ku establish mucie kana ku maintain mucie gwakwa kwina ngui tutirahota ucio no murimu wa meciria. Yes, ni kuri mood disorders tucita andu mokaga na bipolar kwina 1 na 2 tondu maundu maria tugire haria thutha makinya makinya haria gacumbiri hakiri cia mo ni ku operate normally riu ni defense ni kwigitira ciko cikigitira riu kiria twikaga ni gukuhe ndawa ira cia gukomia na cia gugukiria. So tukoya ndawa hoini tukakwira ndawa eno riko nyua hoini iyo ndawa uria ikaga mwiri ni gugukomia tondu ndona nginya toro utangige utaragikoma. Correct. Ndakuria mundu ndakwira mundu oka situation ni muragia kana ni urakahota gukoma ona ingika magic hari ndore mako set gwakinya thanya nini gukoma ni acio kiri wa andu amena meciria mega kogo ndi mugima gwakinya tha 10 ndici gikinya ithando igikinya tha icio he mundu wanegenagia no riu kiria itekite maundu mari itekite kuma tha 5 cia kinya wachana nayo ngai angikahe rucio tondu no heanaga no gayanagira maundu maya ri ni ngokira ni go mugima ni amenya haya one haya gajara kaja yugo gamera yakinya githa by the way tuaga atiriri ungitia ukomaga tha 4 ugie muthenya umwe kana iri wae ukoma mathaa mari ukomaga udestabilizaga toro waku mweri mugima 1 month ni ndo muthenya ucio mundu ni toro no mehera ndo muga ndo akome muno haya kitwani atiriri no magi uri guka babeje science tondu ngairia tuheire githomo na ni atuhete ugiri magi uri guka mamenye haya kegurie kiuria handu tugwetire murerere na ni nyuma ngurie kiuria no ndinahota gukuriria kiuria hakiu hau turagwe tuhoro wa murerere muciari ndugakome mwana muciari ndukahure mwana muciari he maundu taguo ni gukorwo yika mwana tondu he
ni kumigire that trauma in that mwana-ini ucio. We are Africans. Africa is our business. And ni tuwe mitaratara iria ihuthikaga especially when it comes to discipline in Africans. Kiria kiuhe muciari ukuria. Ni wega muno. Kindu giki twitaga African ri. Nicokagiria Ngai ngatho muno ni kundeithia at least hingure mirango ya thukuru ciganona. Na gikiro he kindu twitaga epistemology. Correct. Epistemology ni kuga atiriri. Kiugo giki ndireta discipline ri. Niki? Tondu onani ndi mundu mugima ingiaga discipline. Ndingituika mundu. To mwana. Onani ndi mundu mugima. Tondu he matua ndatuire maguikara kihiko-ini. Yes. He matua ndatuire makuruta wira guku. He maundu wagiru ni gukorwo gika guku no ngikiremwo ni gwika guku within we hakeria wagiriire we nduri na discipline. Kindu giki tureta discipline ati bora ndokija hurwo ri njuragia mundu huragwo nuwe we tondu wi hoyo huragwo nu because Ngai akiumba mwana akoragwo amu ndire ndona muruthi ukihura mwana waguo na muruthi utwika muruthi no ndire ndona muruthi ukihura mwana waguo. Yes. Ndimenya haria no watuthukirie meciria ati ciana no nginya ihurwo especially kukerekana ati ando tutagwo blacks nituko tuvichwa ngumu tigutivichwa ngumu ni ithuĩ tuteyuwi na ni ithuĩ tutoĩ gũikarania na mwana. Kindu kia mbere waciara mwana no wambe ukare nake ako experience we na nikio kana gaciarwo nyina amba kuneo kana kau kamunungire o mundu ni ari mundungo wake ona ng'ombe cikũmbi kiugo gacha ukongaga nyina. Correct. Tondu he uria nyina anugaga. That is connection. Ngai ni akoragwo mbite mundu na mamu wao mako magiconnect. No aciari ingi mako matai no gima wa meciria. They are not mature enough to be parents. Sorry to tell you that. Activity wise. Tondu riria riri ni twaciara. Fine. Kana gaka riria gaciarwo. Gatiga gukera mieri iyo. Itato. Ni gatigirwo muiritu waku mana gukuruguru. Auntie ni gatigirwo ari ukuhwai nuka hwaine anogete no gutoro ni arie ethambe akome kana kaunika hayo irio ni konio TV kaga attachment kaga mundu ukendete kaga mundu urona uria karathi auntie ya maikara miaka ire athiete mundu wetatu agathonga. Correct. So wa macenjeria mikire ya maundu mwana ucio kinya ndoi kiria gitumaga mwana atuike mundu ni consistency. Gwanyu gukira guthacigana mwaranagiria atia mwikaga atia kana kaunika embrace agu ni hinya muno tari gwakwa ni hinya muno kinya nguthuke njuga maundu rita rimwe kana beri kona ni weko tondu wa mbere kinigakwo ni nyenda tugaikara uguo tutai no tureka tuikarite uguo nigetha ngahota ku experience yana ici tungijoru we ndahuyo muno ni mami witu. I was a very bitter human being. Correct. Ni ndaigura muno ndacoka ndamwira hi na mami uria wahuraga ndiona kai wari no we mami ndire iru ndagithoma ndamenya muciari uyu ndari ari na gathina no ni ndi nawe ruoka ku realize ari thina riu ni ndiakirialize gukundira miaka 20 na kindu ndeka counseling psychology ndamenya ai tundu ndari na ruo ndithie wakwa ndariga gwatiri na thaici uo he aciari marakwira na magerire kiria wagereire ndarigagwo ni riri niki ndarigagwo ni ndi wao ndarigagwo gwitu niku tondu ni andeciritie kuga ndwarwo gwitu tondu haro ria ndahuragwo ti ai aca mundu wi kwao ndangihurwo ria ndirahuru uyu mundu endaga thira. So nie hakwa ri mwana ni aririo wa mbere ni kwamba kwariria mwana enda maundu mana wa mbere oni ugika uria ureka agiko enda mwana uyu gakama thie nake haria gwikama utekumukuma muthie nake na gatambaya oni ugithambia ng'ombe oni ugika maundu mau ciana imwe cio na itire ciona mamu wa githambia indo kana mona baba wa kireherwo irio hau matiwe baba wao kinya no aruge kugu kimwana kiu gioka ha university gukira no kiruge wina gathina we kumwira tondu ndari ona maundu mau kwao ni gukiri na maundu manene kwina auntie kwina washing machine he mundu wa kuruga kwi mundu wa guthambia ngari riu maikaraga uguo ithuĩ turahe ciana citu kiria tutaheirwo. Correct. Na no nginya uteithie mundu uyu emenye. So mwana abatara kuona ugika. Correct. Wakeri mwike nake. Mwike nake. Wa gatatu usupervise uria areka ukorwo nake hau uria agikama. No ra supervise kirio muonete. Indi kirio muonetie we muruthi ugituika muruthi. Ndio mundu atuikaga ki
nimekunjira ngari no ngari ina ngari no ngari tuikaga ngari kuguo hena disconnect thiini wa oreri wakana ni yeke mwĩroreire you will be comfortable riu wakwa ni moyo kunyita ngari kibarongo tutware kinya karia kanini ni karamenya ule miaka kenda ni ndiramuonia ngia nuona i miaka kenda tondu mahe maundu ni mondireka na ngageria kumarehe hakuhi nani na makanyona ndainuka hwaini ri ndina ibuku ngithoma tu ndimerage inyu muthomage inyui na matiri makuona na ibuku kinya ngathiti nduri wonekana nayo no we urenda mathome kai magikorwo maria mwanya atia mareka maundu mari utekaga we na we niwe baba ora niwe babu atiriri he mundu kuri atiriri iko wika maundu maria moru baba ukaga mucie muriu baba ukaga mucie akatuhura ndukiharirie baba ukaga mucie akatuingata ndukiharirie baba ingira gate ni tukora ndukiharirie we wita muciari wiharirie tondu you are raising andu mena ironda cia ngoro na meciria na nigio uigo woina mundu ni ndathire handu ngihonoka ngitiga maundu maya no maundu maria megwa kwa mucie ni maundu maritu tondu he undu wekire he undu wekire keguri atiriri he andu tukwariti horo wa kindu gitagwo matua maria mundu aratua maumanaga na hakiri ciaku na meciria maku matua maria mundu aratua ri maumanaga kwamba kumenya nie the most important person in my world correct nie ni mundu uria wa bata thiini wa thi ngai ni ombire kindahe thino yes that is one wa keri ndeunie ndatuire matua ndira miaka mina yes mirongo fourth floor day fourth floor yes day fourth floor ri yes njagiu ni gukungika atia ni matua mariku nduite ndina mucie ndina ciana ndi muthomithie thiini wa profession ria thomithie njagiu ni gukungika maundu mariku na ni mariku itagiu ni gukungika turu ni kuri mihaka ya maundu mau na ni wega gwitikira then kuma hau tondu ndatuika aware of myself na ndire na ruo rwa ngoro na ni da heal ndi muhonu meronda ciakwa kuguo na woka kunjereria ni ndahota guguthikiriria ndire na psychological noises na ndi mukuru ndi miaka ria ndi nayo ri ndikare nditie ndathuri beho nyendete magahota kundura ndugira ati mwaura tura expect to society baya ndeba maundu tuku no ngaikarania na athuri acio ngakena niyo na ningena niyo atiri mundu gwitumora kumania riu na hau riu no ndue matua no uhote gutua matua ni tuonete andu na makiria aria tungita mbeu njite magitua makinya matua marito muno he andu atugwetera tukiaria uhoro wa murerere watwira ati muciari nginyaniraga connection na guci ni kani uri ukatwari uhoro wigi kindu gitagwo parenting guci ni raga connection na mwana wake in such a way urakora ati muciari ndariho mwana agikura ndariho number 1 number 2 he kindu gitagwo single parenting mutumie ni ndo situation kana niwe kana muthuri eko no urarira mwana wake and the later on ya maundu maya mothe tondu mwana uyu ndakurire akiendwo ona ndedire na nikio turakora andu angi ni maratuika maigira maundu moturuka ma into homosexuality na gayism lesbianism and people are finding comfort in that yes tondu ari kindu kia mbere twagiu ni gukorwo that's very sensitive twita ruriri tondu mundu uyu ureka maundu maya ni mundu wina ruo rwa ngoro ndareka maundu maya ni kwenda he sick ni mundu murwaru ngoro na meciria it is as a result of trauma ni gutire mundu ukaga ukanjira ati ni ndirenda gukorwo ndi wahuruma ndimoragia ciuria ici igiri tondu ndi muthomu kiuria kia mbere ndenda tuthike ata twike hormonal test mundu rume he hormones yake mundu mutuka he hormones yake I have testosterone in my body which is very high correct na kena estrogen uthike ata undehere test icio igiri either ejiraga wi mundurume kana wi mutumia it is biological how to make tu tuherie beciria wakeri betagwo chromosome test you either X or Y mundurume akoragwo na XY mutumia akoragwo na XX chromosome it is scientific hau na tutinge discuss sini da discover kana we ni science ni to uria waikia kindu ugo iguru no nginya gicoke so wadehera test icio igirire coke turania atiri wambirie kuhotoma ha wa mbere aciari ni preventing gayism and lesbianism like to prevent ciana citu from sexual violations good ciana citu ri irakura ta ucikuo ukona kairitu ni karahutahutio ni mama wao tondu he mama amwe matakoma na mitwe miega
wi mama wi na irathimo wi cousin yake munene na nene gukira kairitu gaka we niwe wakinya we niwe watuika we niwe wakinya njui ya kuria kairitu gaka reke gakurere kigagitwira matua mako uria gakienda gukorwo kenake ona tuhi thiku ici ukona kahini kambia kunyitwo ni mwiritu uyu gatikinyitie miaka iria gakinyitie ni kambia ku introduce maundu matari mega gakamena andu aka inywe ni inywe mwaheire ruo kuguo ndire na bata na inywe ukona kairitu ni kamena angiko mama witu angiko brother yakwa angiko cousin yakwa no wajike maundu maya ni mundu rume uriku withi ingitikia na mwiri wakwa. Do you know ne jiguite ngano ta icio cia andu turuta wira nao ne jiguite ona andu makiuga ati ukuria mundu niki kiratuma ukorwo yo wahura umwe ona titahura umwe na mundu akauga ati ni hindiria ndari ndogo-ini yakwa ya kiwendo hari na maundu ndahitukirio ni muyetu kana mwanake na kumanagia na hau ni ngirikania ndiganacoka hau ndigacoka ona riu ndirakwira riu harakija hahura ni horu mundu cio ndari zo ni sexual violations kugwita muciari wina kana gakairitu kana wina kana gakahi karoreta iria ririko and there are some things I don't negotiate hakwa di negotiataga it doesn't matter who you are if you've done this can you face the law ndirenda kumenya kana wiguka kana wiyu kana wiyu oria twathondekire thukuru ya gutwara andu makorwo oria twathondekire thibitari ya gutwara andu nigetha magirire right oria tukona kanitha ya guthi kuhoera ona njira ni ya bata ndarikia so twana turorwo o ndauga oria twathondekire thukuru na oria twathondekire thibitari na kanitha ona njira ni ya bata haina muceri wi haha rucini ruru na no ararigwo kana ni iguria wauga na ni oria kana ni kwenda kuyuria kana kwina kihonia kia mirimu ino tureta ya meciria ni kuri kihonia wa mbere twi andu eri ma provideaga mental health andu eri wa mbere etagwo psychiatrist ni ndagitari akwa athomete miaka 7 agathoma miaka ino iri aria Mathare kana thukuru ingi na mental health agatuika psychiatrist psychiatrist ri akuheaga ndawa na akuhe ndawa ri agiru ni gugutuma gwi psychologist tondu psychologist no guteithagia kumenya atiriri tondu no hakinyire handu ukiyeherera ri tondu no hakinyire handu ugitindikwo riu kinya no waremirwo ni gukoma no waremirwo ni gukomaga no waremirwo ni gutuika no muri niki wagereire ukambia kwimenya ukambia kuhona na ukambia ku process maundu maria wagereire na ukanguru koguo he handu gakinya utige ndawa no it is very unfortunate in this country twina madagitari meho matare na uigiriki aguturagia ndawa-ini na ndukehera ndawa-ini icio it is very very unfortunate so ucio etagwo psychiatrist niega muno aria meho mena mitwe miega niega no mwe maguturagia ndawa-ini ukamuria ndagitari ndawa ici kunjua nginya ri atura no nginya hindiria ukauma guku thi ngai yakumbite tau ni ngoranaga na clients akwa amwe mundu diagnosed na bipolar na miaka 30 athomete primary secondary na university na akona nginya wira ndanyuaga ndawa miaka 30 niyo yoka riu ambia kunjua ndawa you know no it doesn't make sense right. You know tondu ngai akiumba mwiri uyu waku aumbite ugaikaraga ina certain way ni hawatereire thaha ni hawehereire reri-ini iria cokia kiria ucoba cokia haria baranginyo haya wakeri ni mutarani psychologist mundu ingirite athoma ti aria meka ni he kiugo kituhuthagirwo muno na ni kihuthagirwo uru counseling ni ona modi eta counselor data therapist tondu ni ndari thukuru twathi ni tuthomaga mundu kuma inception enda ya nyina kinya death and die tuteithagia andu gukua ukaerwo wite kamucemanio ugebanga uthie ukauga riu kahinda gako ni gakinya mukwenda atia kwendo no tagwo death and die ni kaundu kega muno tondu ngai ni watumire ngaciarwo na nowe ugatuma and it is a fact uona ni hakwa no kwanja tumekagwo peace to make peace na he hindi gokira ndikona muthenya ucio kana utuku ndikawona it is a fact koguo ni wega riri ni wega twende gwitikira so psychologist no uteithagia kuhota kudila maundu mau na guthii nyihitie ndawa
no gathi honete kwina kihonia that is ni kuri kihonia no gitiukaga na muthenya umwe no nginya witikire kuigua ruo tondu nie hakwa nigetha kwanja nigetha honde gucokagia hau ta njira atiriri kaundu gaka karia wehagirira ni we kwanja kaundu kau kwanja maturagwo na guku guo thutha na nimo matuma uture wi murakaru he mundu tura wi murakaru yani ungera muthuri waku kana mutumia waku aturage murakaru nyumba ndagathekaga kai ndiko thakora theka yani mundu cia tura wi murakaru tondu he maundu mamwikikiire akima experience no atura amaiyete na kuhakiri kuria thutha yani maundu mau na ni maundu maritu riu hau niho tukiri koguo mundu ni etikire nie nguteithagia kuigua ruo riki na ni ukurira na ni ukuigua ruo rutahana ruo nginya ure mwende gukoma thiko cia mbere cia session ya ithano ri ikoina ruo muingi no kuma hau kauga ta makadona ndira gabiacara gakwa gathiete wega ukiaragiria customer kinya ciaku wega itio by the way no urenda kugura guthikura handu he mundu murakaru hindi yoka yani mutumia ucio akoragwo serious customer menda guthikio maura kuma ndoka gwaku gabiacara gaku kagirire muna na ngiri mukenu taru he mutumia ukira akinjira ni ta makandihota kuiguithania na ciana ciakwa sina miaka igana miaka mugwanja ina na miaka 2 ni morana tamakani ni hakwa ni neme turi udio ri gwikate kimwe tamba undu are kwanyu we warerirwo atia tondu kiana kiria githiinie gwakwa nikio huthagira ku connect na ngugi njeri na wacira kiana kuo kiana kiu angikondie ndakita mucemanio ngakihonia ndungihota itagwo healing the inner child kiana kiu kiambe kihone kiria giakuriire kuria Nyandarua gikirimaga kiamenete wira wa mugunda tondu batu kwina mugunda ukurite uguo mboga ciku no nginya ciumbire riu amenete kuu riria thongire uguo agioka Nairobi ukimwira acoke kuona no muhitani kuguo kiana kiu no nginya kihone kuguo gucokagia thiini wa ruo ruu kuguo turuga hena there is hope Ngai ni atuhete maundu mega muno na agatuhe uigiriki and ni ndimucokagiria ngatho ndi kumenya session iyo muthi ni yathi na ihenya muno no gwicire tugwitana ringi na twikare thi ringi tuthi na mbere kuriria maundu mena njira ithiranite no mundu ungienda gukinyira rucini ruru kana aigua na no ende gukinyira ni ukumuhe kuri ukoragwo na namba ciaku cia thimu maundu moke magiriirio ni ngatho mwirereri ni ndakena ni guikarania nawe amenya haya mwe kweragiria gukira giti makaremwo maundu maya ni Ngai utwihokeire maundu maya ti maitu tondu niwe witagwo Ngai na niwe mugai nugo tugayagira maundu maya mothe na tugaire maundu maya tuhote guteithania na tuhote guikarania kaguo ndauga njitagwo Gregory Mwaura na nie wabici yakwa ikoragwo haria Corner House ngorofa 14 rumu ya 6 na mundu ungikienda kuhurira gathimu namba yakwa ni 0734 734 708 nigucokea ringi namba yakwa ni 0734 737 708 correct na ni ngatho muno thank you muno ndakena rucini rwo muthi ni kuhe kanya kwanyu tugayane maundu maya tondu ni Ngai utuhete na niwo twihokeire maundu maya tuhote guteithania good ni ngatho cia mwanya inyuothe mokoro mugikinyaniria mutamburuko uyu wa muthenya wa umuthi na hau ni niho ngukorwo ngikira gaturumo ndereti ya muthenya wa umuthi gukiuga ati ni thaa 4 ikahitukia oro ndagika 7 peke yake kumendiria cihandire wega thaa 1 twatirithania nawe wega nginya thaa ciari thaa 4 ngatho cia mwanya ni ari othe makinyaniria mutamburuko uyu witu wa muthenya wa umuthi na makiria timu iria igitigagira ati undu ni wakorwo ugikinyanira na makiria kuroka orochini gutigirira ati nitwaiko twikumenyithia maundu maya na mangi maingi atani taya na makiria ni turi marehaga itemini ria gukorwo makianiria hamwe nawe na gukana kana guthi na mbere na gukorwo magitwira maundu matiganite ari hamwe na maundu maria megututeithiriria guturunga undu ucio goka wagirire na njira itiranite tukiuge ati nginyanagia muthenya wa rucio muthenya wa holiday uguo ni nginyanagia muthenya wa Thursday wona Ngai agitukinyaniria tugacoka haha tuthi na mbere na kumurika maundu o ta maya na ndereti o ta ici gutiri kundu kungi ungicigwa no guku kwa Muthingi TV Ngai wa muoyo murathime na mwike wega na ni ngwiraga mahinda mothe ni nawe twacemania na unjite Kariuki wa andu ati ni gukorwo ngitika mundu gwitwo Mwaura asante sana ni ngatho thank you very much Thayo. andake na muno thayo have a good day Ngai wa muoyo murathime shalom